na gitihio kinene ndira Nyambura uke haha Nyambura uke haha ena ciugo ekwendaga kwaria na hari iheo ekwendaga kuheana sorry hegaka ukaha Nyambura witu ciugo iria ukwendaga kwaria kahinda karia kagiru muno ga guciaria ni gaka na Ngai witu ne gukurathima karibu sana. Asante. Nyambura gotiga guthie Mwathani agocwo Jesu akumio tumukumie Yesu Kristo wa mbere nyambe njuge Ngai ni mwega ni undu wa gutukinyia haha na gutukinyaniria muthenya uyu tondu ni muthenya turabangite muthenya itaroi kana ni ukagirirwo no ni kwenda kwa Ngai ni wagirira tukamucokeria ngatho. Njuge ni kwamba njike introduction so ndenda gwika introduction kumenyithania family yakwa kamkaro uyu ni guthiaga uguo muri anene mugekora na mwana uyu ni mwana mami witu onire handu na akiona amwitage mami back in 2011 around there agathomagira Thika na nie ndakirio Thika twathia kanitha hamwe tukinyitana. Sorry to say this here, Karo ndari aciari no du ena aciari ni akoragwo na aciari because this is her mom na ni okago na guku susu aya othe gutire mata mwendete koguo ri ndikiuga ni twin sister yakwa to ndi mutigite na mieri igana ona koguo ni sister yakwa munini no ni endaga kuga niwe ni mukuru koguo andu a mucii family itu aya ngima mumenye ndu twina kairetu kangi Karo no gakoragwo kuria Mombasani no ka ng'ang'ana na goka riu uhoro wana kinya hau njuge ngwajia ku omothe njukire kuyira kirathimo kuri inywe mami susu na anko tondu ninyu muturerete mwaturera na thina muingi tondu after my dad pass nitwagereire thina muingi muno na susu mukinyitana na muthuri waku ucio turathimeire kaburi mukiyira muiretu uyu wanyu ni kugio muno ni kuri aikite ukimuyira na karori kara kerago ni uyu etagwo te winaga acathi wa thiru mukiuga mwana wanyu ndekugiikira na ku susu muikaraga wega na muthuri waku tondu ni ari na pension no kuma mutuwe susu nguririkana ugithika ho kiuragirwo susu guo tuone gia kuria susu twina ciana ici nguririkana ni warugaga ngima susu tukaga gia kuria tugekira mai na cumbi tukaria no susu haha ndugamite nguga Ngai akoige matuko maiki tondu ti aingi metikagira kwi aingi maikagia tu moko no ni tukinyithete hau tukinyithete Ngai akurathime haha muona uguo maigua karango akiuga kwao he nyumba yari hau ya guka nie ni ndende ruthingo rwari haha kiari kinyumba kinene muno kia maturubari na ni giathia rimwe gikagucania ruthingo rumwe rukagwa to ni kiraihu kiari kia rumu mugwanja ruthingo rwi haha ri rwanyitithanitio na kiugo kia mburi ndeka bedroom ndakomaga hau he kiroko ndekorire ngiuria niki ndireka kwa mburi kumbe ni ruthingo ruguire rwagwa twina mburi no Ngai ni munene ati ni ithuĩ twi haha
ati na ithuĩ tũkinyĩte haha tũtiraragira ati na ithuĩ cũcũ tũkinyĩte haha Ngai Mwathani nguga Ngai ũcio atũre akũigĩte muoyo akũiga matukũ maingĩ wone nginya ciana cia ciana ici citũ tondũ wĩ mũrathime cũcũ thengio mũno na nĩ sorry nĩ maũndũ mau mothe wa mathĩna wanagerera wanaunĩka kũgũrũ ũkiuma kĩroko gũthiĩ kahũa no Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo kũgũrũ kũu gũtigũtura rĩngĩ mana ahunjia mũhoere cũcũ nĩ araturwo nĩ magũrũ kũgũrũ kũu gũtigũtura rĩngĩ mami mami wakwa na ndiũ ingiuga atĩa tondũ wa mbere mami wĩ mũkiritu akiraga ũguo mami ona angĩkorwo akĩgerera thĩna-inĩ ndangĩkwĩra akiraga ũguo na rĩu thaa ici ũguo ndĩna ciana nĩ ndĩramenya ruo wanagerera ngarũiguĩra ngaimagine maũndũ marĩa wanagerera ũgĩtũrera mami no atũrehagĩra mĩembe cukuru Mũkũyũ-inĩ primary school twĩna my sister wagĩte gĩa gũtũhe tondũ mũthuri waku nĩ arathira na no ũrathĩni ndũrĩ na ũndũ ũngĩka mami ndakũhoera hinya wa mwĩrĩ na hinya wa ngoro na mami ndũkanakire ũguo na ũndũ na thĩna ũkũgie mami rĩu thaa ici Ngai nĩ atũrathimĩte ndũkanakire ũguo wĩigua atĩ ũndũ ũgĩkũgia wage gũtwĩra mami tondũ harĩa onawe ũtũrutĩte nĩ haraihu sacrifices wana make nguo tũkinya hau tũkinyĩte mami nĩ njũĩ ndĩ youth nĩ ngũgiĩte na nĩkĩo wonaga ona thaa ici mami ona ũngĩtia kĩndi kĩaga na nĩ njĩraga Ngai ndikanage mami ndagĩire mwana ũyũ eko alpha ndagĩire alpha ndĩ 21 years na ngĩhitha mami no mami acokire agĩũka akĩnjetha nginya kũrĩa ndarĩ na akĩnderera mwana ũyũ na mami kuma anyite mwana ũyũ ndakwĩra andereire nginya ũyũ ona ingĩthiĩ kũ kana thiĩ kũ mami anyitĩte ciana ici tarĩ ciake mami nĩ thengio nĩ kũnderera twana tũtũ na Ngai atũre akũrathimĩte na no egũkũiga matukũ maingĩ na mũrimũ ũcio ũrenda gũkũthumbũra mami nĩ ũkũhona onawe Ngai arotũra kwambararĩtie mami anko nawe nguga nĩ thengio tondũ nĩ kũndũ kũingĩ mũiguaga mũirĩtu nĩ ahikĩte acoka agathumbũrwo nĩ ariũ a nyina no my anko ũyũ ndarĩ atũgia na ndarĩ okanĩrĩra na mami okire na agĩtũmĩrĩria na tũgĩikara haha matũrerete hamwe my anko nĩ ateithagia nginya ciana na homework na kĩ koguo my anko Ngai akũrathime ciana citũ marathimwo Ngai atũtũrie Nyambura tũra ũrathimĩtwo Karis Mũndia Kamami na Mwangi Karo Ngai aromũrathima nĩ nginyanagia na hau ndĩna ka gift ti atĩ nĩ kĩndũ kĩnene ingĩmũhe no kanyamũ ũrĩonaga ũkaririkana na ti atĩ nĩ kĩndũ itarĩ ndakũhe no mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda ũnyite gĩkĩ ũririkanage cũcũ nyita na nĩnyita na nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai ũũ mũciĩ nĩ ngũmũirigĩra nĩguo acio matũraga mamũthĩnagia cũcũ na mami mamenye kwĩ Ngai ũtũraga muoyo na nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai haha nĩ hekũirigwo nĩguo mũndũ wa wĩki ũndũ mũũru acokagĩre ona kũu rathimwo ima ndirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga asante tũrũgamĩte ũguo na gĩtĩo kĩnene oyai moko na igũrũ muge Nyambura arathimwo ugai arathimwo rĩngĩ